tabarira ya kimuri iceceni ya Inooro TV ni matanya makwa tele hothe muratwira muri kuma ngogo ciothe ciumaga huho muri thayo tago Michael Jenga witumwe butomaji taga Jenga wabo yo muthenya ni juga ni thayo ucio niguo thayo uria twagirwo ni kuiga handu hothe bururi wa Roma jabaira atoke geithia mundu ukamwamukiria thayo uria tondu wewe naguo ndungiana kiri utari ndungiana na kaundu kangi kana ndakuririre no keruta kwa kurora andu aria angi manyira tondu kiu nake no kiora uragetha niire ndacokire ndaira atiriri for my comfort and safety tungikana semania na mundu ajire jogu ni ubukaga ngamura ni ubukaga digiro soka kwa argue na anyone twase batira mundu ahende mundu ajira ino nyamu ni ubukaga ngamura ndiri mathagu ni ndito ndingikati ati ndimuhe aerodynamics ndirimwira ona ndanamiona ikiubuka na tau kuna kaundu mundu akuragia ta renda go confirm umwiraga tondu gate energy yaku ningirire Jenga nekera twina yo gukuthiri riu no aguthimio maria makuigie mo ha riu ni mundu na ngai wake nini na mumiranie ngoro we na ngai waku na mundu ndakwire ngai wake niwe mwega tondu we niwe wi ngai waku no jogonare ora tukona nake gore ari etikitie uhoro wa ngai cia ngwa na njogu na kinjiraga ati ngai wake ikaraga kirima gia kirenyaga bas ndamura tutikiaki kajira ni sawa no kajira ro rake mutumia wake no agaito gavirie agaicike ino muthenya umuthi Jenga twenda kwari horo igi ugima wa mwere hena ithagumia rirathekiria andu muno na to twena mugeni ri katuri thome oringi ahibirania 13 igiri ahibirania 13 igiri gate Hebrews mutikariganirwo ni gutukaga ageni ni amu ni kuri andu mata manyitaga araika ugeni matekumenya nima piasa ndio kana aikwa mutikariganirwo ni gutikaga ageni ni gutukaga ageni ongoro ni umuraika ni amu ni kuri andu manyitaga araika ugeni matekumenya monjige wega bo mundu ni umuthi Sara ndamenya ni arahe toirio Toi ni arahe toirio kumbe ni araika megukite kumwira maundu ni mega ndabata gukata Jesu Jenga muthenya umuthi turanyita PS ugima wa mwere kana health honorable Mary Muthoni Muriuki ndio kanda kugwetwa kwa karibu sana PS thank you muno kigeithia andu aitu na ndukagira thina kiembu gikirita ka kamera yako ni riku kamera yako ya kadeno urona hali mundu yetagwo haria anidi kimuri gikitao kimuri Inooro TV ni ndamukethia na university tumita Kimuri University karibu ndamukethia thikiriria ma Kimuri thiini wa Inooro TV niyo ndi abo mundu tuna Jenga na Nderitu turenda gutereta bas karibu sana yogeithia mundu kiembu ungemugeithia ate ndio wa Kirinyaga we wa Kirinyaga ugu ndamukethia riu ugu atugeithia karibu sana katwira terere no aembu maugaga mweyaro tatwira terere PS merere Muthoni ri riria arerwo arugamirire ugima wa mwere wira waku ukoragwo ari uriku kana mwandiki mukaru thiini wa ugima wa mwere wira waku ukoragwo ari uriku thiini wa ugima wa mwiri ko maundu maingi muno na Ministry of Health department igire department ya mbere ni ria itagwa public health na professional standards na thiini wa public health ni turoragia maundu ma mitherere ya andu na maundu ma kuroria kana kuna mirimo iraumirira thiini wa bururi na buria tungigiririria tukoragwa tugika kaundu tureta prevention promotion na protection. Prevention of diseases kugiririria mirimo
promotion of health issues tariu ugakoragwa ni turera andu ithambe njara iyo ni promotion ya maundu ma health kana kumwiraga buria mundu angika nigu ndakagwatwe ni murimu ucu na protection ati thuwe tukoragwa twina vinya wa go screen andu makibituka kuria port of entry nigu matikagwatie andu acu mangi mirimu iyo niyo protection tahidi ya covid tariu kuna murimu uretwa mpox na twina screening tureka nene muno thiini wa port of entry na thiini wa Kenya turatumira port of entry ta 26 starting from Malaba kuria Kilindini either ni port of entry ya air tariu ndege Jomo Kenyatta kana ni sea kana ocean ta kuria Kilindini kana land kana rukona manama Malaba okay kwa gwando makengira no nginya tuma screen tumenye temperature yao no menyaga nginya umete ndageni no thimagwa tukoragwa na automated kithimi ya gukuthima temperature na tungiona temperature yaku iguru ni tukwa isolataga ukeheri ukerera ha tugakuruta tugakuiga clinic-ini itu tukamba tukamenya what is the problem tondu angikorwa more than 37 no ukorwo una murimu no ukorwo ni mpox kana ni murimu ungi na ni tuonete nginya tourist ringi na ringi mundu okete murwaru agakorwa ni murwaru makiria in fact nginya tukareceive on death koguo the importance ya protection ni muno iyo niyo role ya kwa thiini wa Ministry of Health na collaboration itu na county government ni nene muno tondu ni toi health ni a devolved function implementation ya maundu ma health makoragwa with the county government aba eguru tuthondekaga policies na training koguo twathondeka policy korwo ni twauga o nigu turarumirira tukame cascade ikathi county for implementation kwi department yengi etagwa medical services na ni ekoragwa ikideal na maundu ma mathibitari maundu ma curative services iria tugwita curative services ati warwara no kuthondekwa kuria ugutengera ukathondekwa koguo those are the three areas cia maundu ma Ministry ya Health the three from public health prevention and promotion protection na twathi mwena uyu ungi wa medical services tukaririria uvoro wa curative services kugora preventative na curative yes prevention na as a country ni tukoretwe tugisukuma muno maundu maitu mathi more prevention promotion kurigiriria tondu mirimo mingi iria turona thiini wa maturani maitu kana thiini wa country even globally ni mirimo ingi preventwa ngariririo boro wa a disease like waterborne disease ta cholera cholera ni murimu uretagwo ni giko unginywa mai mena giko ukorwe gwaku kuna giko ikombe ina giko no kurwara cholera kana ona ndukioro no kurwara cholera vector-borne disease uria wetagwa vector-borne disease ta malaria wagirwe tu ni gukorwa na neti ugakoma neti thiini wa neti you see it can be prevented koguo mirimo mingi no ituike prevented lifestyle diseases ni undu wa buria turaria tumaga kanitha mbere ya tuthi tukaruge manyinyi tukamba tukabura kimugate na gisonda na nyama na nyama no ire wa tumia tuwe tukoragwa na ciana koguo tubitukagira baria na korani fast food korani atumia matauni pizza fast food tuguko turia turathiururuka riu ugakoraga ni turarwara mirimo tunge prevent no gakora ni undu wa busy schedules ni twarigirwe ni gwika exercises koguo mirimo mingi ukonaga ni iratugwata na ringi ni undu wa maundu acu ma mirire
mĩrimũ ya diabetes nĩ tũgwatire, mĩrimũ ĩngĩ ũtaramenyera uma nako. Kũna kaũndũ kangĩ na president na akinyagĩrĩria mũno kaũndũ gaka, kaũndũ ga kũbanda mĩtĩ. Climate change na health ikoragwo inyitanĩte ũguo. You cannot detach them. Tondũ climate change nĩ ĩrĩa tũreta extreme weather condition. No gũkorwo kũna mbura mũno, tũkamĩta El Nino, no gũkorwo kũna riũa mũno. Na ũngĩroria ona rĩrĩa kũna riũa mũno, ona ciana nĩ igwatagwo nĩ heat rash. Ugakoragwo kwĩna sun, ũnũragwatwo nĩ nginya mũrimũ wa ngothi, we ũmwene, nĩ ũndũ wa riũa ringĩ mũno. And all that is a problem. Nĩ thĩna kũ mũndũ. No wonage kũna mbura nyingĩ mũno, maria nĩ mecũrire, nĩ tũklogire mĩtaro, koguo na maĩ matirathi, akima nyomba mara drain takataka thĩinĩ wa na kĩoro thĩinĩ wa trench ino. Ciana rĩrĩa maĩ mabwabwa nĩrĩo mĩrimũ yũkaga, tondũ nĩrĩo ciana irabĩtũkĩra bau igoca tũmĩbira tũrĩa twekũrũkirio nĩ maĩ makinya mũciĩ, tondũ matirethamba njara magakorwo nĩ marwarire. Koguo extreme weather conditions nĩ kaũndũ karatũbinyĩrĩria mũno, na tũkĩthi na mbere nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũthi tũkĩmenyaga atĩ the protection, the surveillance of this no nginya ikinyĩrĩrue mũno nĩguo tũbote kũgitĩra andũ. Thĩinĩ wa prevention and promotion, kanyambe njuge ũboro wa constitution ya Kenya. Constitution ya Kenya nĩ twĩrĩte atĩrĩrĩ, that every Kenyan ena right, o Mũkenya ena right nĩ Kĩboto. Ena kĩboto. O Mũkenya ena kĩboto ya gũkorwo ena availability ya quality health care. Atĩ health care ĩrĩa njega na arabota gũkorwo enayo ĩbakuhĩ nake. Wenda mũndũ wa gũkũthondeka nĩ ũramuona, wathi thibitarĩ nĩ ũrona mũndũ wa gũkũthondeka. Availability, atĩ ona mathibitarĩ nĩ ũramenya me bakuhĩ nawe. Accessibility, nĩ ngũkinyĩra kũthondekwa kũu, quality health care, nĩ ngũbota gũkinyĩra. Accessibility, kũna barabara ikũnginyia kũu, kana nĩ kona bodaboda rĩrĩa ndĩtangĩbota kũthi ĩtĩngĩkinya gwakwa mũciĩ, tondũ nginya gũte infrastructure. Na affordability, atĩ Mũkenya ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrĩba mbeca nyingĩ mũno nĩguo access quality health care. Na acceptability, nĩkĩo tũbotaga gũkorwo na public participation. Ona constitution nĩ ugĩte gũtĩka ũndũ ũngĩka ũtekĩte ũtorĩtie Nderitu na Njenga, nĩ mũrona kaũndũ gaka gekega, mũrona atĩa na mwe mũkarete mawaitha manyu, rĩu ĩgatuĩka document nĩ acceptable kũthuĩ thunde atĩ nĩ thuĩ tũthondekete. Thĩinĩ wa bũrũri, thirikari ĩno rĩrĩa yengirire na agenda ya bottom up transformation agenda. Na yarĩ na agenda ithano. Agenda ya mbere yarĩ health. Agenda ya kerĩ yarĩ agriculture. Agenda ya kathatũ yarĩ micro and small enterprises, andũ aya ma biashara nini. Agenda ya kana yarĩ housing, na agenda ya gatano yarĩ ya digital economy. Andũ aya makoragwo magĩka ũboro wa thimũ, marketing through social media, digital economy. Koguo health nĩ yarĩ agenda very key, na it is still a very key agenda thĩinĩ wa thirikari ya Dr. William Samoei Ruto under the bottom up economic transformation agenda. Twaingira, the first thing twekire nĩ kwĩgĩrĩra kwandĩka mawatho
tondu nyomba itena base you will not go far nikio na nyomba imwe ni iragwa guku kwa mithingi mirumu ni kwaga misingi iria irumite iria ikunyitirira kindu kiria urenda gwaka tukiamba gwaka mawatho na twakire mawatho ana. That was 2023. Watho wa mbere uretwa Primary Healthcare Act of 2023. Primary Healthcare Act watho wau niguo nyitiririte nginya andu aria mureta CHP, Community Health Promoters. Andu aya tene metagwa Community Health Volunteers. Ona my late sister ari CHV in the 2000 tene muno gwitu gwekaraga ta kathibitari ari na ndawa ari na first aid kit na gute mundu thiini wa that village athiaga thibitari atambite kubitukira kwake mambaga guka gwitu nginya thaa kenda cio tuku twaramuka gwa ciana ni igire na riri na joto na urugari na fever akama munda gatwe gatawa apana te mathomithie kumunda sindano akama bagatawa tondu ni mathomithie uboro wa kubeana dawa cia kunyibanyibia urugari alafu ukerwo thiko thibitari kugwa thiini wa community riu primary health care ni nyitiririte muno the community health promoter na buria thirikari irekire ni kumarecognize kumatrain na kumariba kaundu gatari gekika in this country kumagia riria bururi uyu watwikire independent koguo makehera kuma volunteers yes magatwika promoters koguo maribagwa a stipend not a salary a stipend negocokia guoko ati you are doing a good thing. Okay. You're doing a good thing and we appreciate you. Ni turakena ni undu wa wira uria muraruta. Matiare bagwa tene kumagia milele na milele. Riu ni ro marambirie kuribwa last year. These community health promoters ni ngiri igana rimwe ria mugwanja magana nana na 31. 100,000 107,831 across the country. Bururi unde. Ongethi any event in this country umundi. Ndo turaga mundu gekirite kakoti kamburu. Na kambagi karendi. Ka first aid. Makethiururuka tu. Not just first aid. Riu ni improved. Mena nginya ndawa cia menyo. Ni mego kuthima nginya malaria. Makona. Blood pressure. Ni mekuona kana unayo. Mena kithimi kiu. Murimu wa sukari. Ni mekubota gukwira. Ii yako imeenda sana. Mego thipira hau na maji. Yeah, hapo. Na makwire thio kone ndagitari. Twasiumurire mundu ni kurimaga. He gatura kamwe kwanyu. Gatura kamwe kule maturaini. Kula Kirinyaga o kamwe tu. Ntakagio. Ngiriambo. Ni kucimbaga. Ngiriambo. Njigwe ngereyo ni mutwe. Kana kuona thiurura. So ekondeithia te. Fatie gweka ate. Eguka akuthime pressure. Tondu ugu niguo athomithitwe. Ona ni pressure igurui. Akuandikire rifaro. Kanoti. Akwire kuboka. Iro ni namba ni thimu ndamuhurira. Eni. No umuhurira thimu. Namba ciao cina andu. Aya ni andu aria tuturaga na maturani. Koguo ni moikene. Ni ngania na ngania. Na wira wao ti gwitwa ni kametwaraga. Koguo wira wake ni atinde akirura. Wira wake ni gutinda akiurura bau. Akietha njenga. Na pressure yake. Akimuragia nguthime omonde. Na kora mu. No hetukio bwere fara akakuwe nyina wanja no kwega. Ugu ni gumekaga. Akuge hindi ari yonde kamutu akaingira. Akamwira nyambe nguthime. Amwira wewe no raruta wira muno. Ambothi wonwe ni ndagitari. Wira wao ni usu. Acio ni health promoters. Na today morning ngirodia dashboard yakwa.
andũ aya maroretie 22 million people for diabetes. Ate? Mũrimũ wa cukari. Kenya. Milioni mirongo ĩrĩ na igĩrĩ makamathima, halafu more than 500,000 makerwa thini thibitari. Hali milioni yo 22. Ngiri magana matano. Makerwa inyuĩ thini thibitari. 22 million. Ni mamathimite. Ni mamathimite. Out of 22 million. Out of 22. Nuthu ya million. More than makamera thini thibitari. As at today morning, 15 million people ni mathimeni undu wa blood pressure. And out of that, again, more than 300,000 makerwa enda kwa hospitali. Na andu aya mamera mathi thibitari, macoka muci ni mathiaga revisits. Akamuria Njengai, ndakwira thi thibitari werirwo atia? Rehe. No twambe nguthime ringi nyone kana u sawa. Tondu andu kuria icagini ni mamenyeri muno gukuthoka chemist. Na nikyo twina a lot of antimicrobial resistance. Ati ndawa ni iraregana na miri itu. Ona wanyua ndawa itireka atia? Itiretikaniria nawe. Anyway, ngwaragia uboro wa mawatho. Community health promoters is our level 1. Level 1. Ati baria ungikuthoka wigitwe taka una kaundu. The second wathore wa keri wari the Digital Health Act of 2023. Nurona no katura build base. Digital Health Act ye tagwito kuria njiariritu twari ciana nyingi muno. Riu mami aigaga ithandu kuri nene muno ria tubuku twa kuthibitari. Tondu no nginyo mundu akore ne buku yake. Ona twathira akaiga. Hare wathecirwo janjo. Akaiga. Ungithio mundu mami ne gukonia kiria kandi ciako cia kliniki. Ena cio bado. Thaici. Na ino. Ndandurako wa mugeithia. Aya, mami ne ndagukethia. Ninjo na randoria. Ena mabuku ma ciana ciake cionde. Riu interoperability ya data ati turute uboro wa mundu na thibitari na uga maundu make monde no menye murimu ni wikagira mundu cai muno. Ati ndurenda gutinda ukiaria. Ukathi thibitari no ni wiyaririe. Ni weanika. Ukerwa thie no ingi. Wathie no ingi ukambiria kwianika ringi. Na no ukora privacy reu. Na no ukora ni kamurimu urenda gatwike private. Kahinda hitho kidogo. Ndurenda ndo mamenye. Ndurenda kaniriro. Ndurenda kaniriro. Tariu apa no kanda gitarera kuri ate murakiri ate nao. Reu bura turenda ni ati. Wathi thibitari no iretwa level 2 dispensary. To thibitari to apa. Warifawa ukathi urungi ugu ukore ndeto ciaku iku. Ni kanda gitari agakuragia wewe ni wewe Njengae? Okay. Nuranyuire ndawa irio raberwe. Tondu no ine iriku. Uraigirwe atia wabewa. Digital Act of 2023. Digital Health Act of 2023. Interrelatability of data. No urifae mundu kumagia ngiria mbugwito. Ukamutwara Kenyatta. Na agakora ndagitari na mwetererete tondu na aramenya these are case. Ena data yake. Na ena data yake. Wathosu wonge ndingebeana ka two just examples. Wathosu wonge ni urioretwa Facility Improvement Financing Act of 2023. Wathoyo urauga atia? Ati mbesa cionde ibeanitwe thiini wa counties cia maundu ma thibitari kana ma health itikathi ko barabara kana ku environment kana ku gender kana whatever else itwaro itaka hapo either ni capitation ira turaba facilities isu kana ikono ni donation
kana ikorwo ni budget appropriation gute mbeca ikarialoketwa thiini wa assemblies ati ciuge ni iraruta wira ungi nigu twike atia tondu tukoretwo na thina mwingi muno na thina uria tukoretwo na uma thibitari-ini ni urona ugituria riu na maundu maingi muno na twageria kuthi one step kuna tumathina na nikio turageria wo clear everything uboro wa human resource dakitari ni ciandikwe clinical officers manasi ni mandikwe ta level 2 ni thibitari ria koragwa manned by a nurse bau ungithi ugakora nurse no ni we nurse ndakudiagnosaga timo traine ukudiagnose koguo no nginya kurifae ku level 3 bari gukora clinical officer CEO koguo level 1 yajirie na community health promoter uria ego screen tu wira wake ni go screen. Level 2 daigira dispensary wengira dispensary level 3 wa the health center dakora clinical officer wakora clinical officer kana mundu muthoma thomu ku diagnose na ku prescribe ndawa na ni arathoma kuria umite haya kuma hensi community health kumagia kukunde okay kwoguo facility improvement fund ni ya ku make sure tuna the right infrastructure korwa ni mbeca isu ni ithondeke mathibitari buria magiriritwe atumia ongethi mathibitari mangi maciaragira horo wazi no menyeri mutumia akigia mwana shwari it is very they need the privacy ona gakate-ini tutikire koguo ni turenda infrastructure iria relevant na maundu aria marathondeka andu thibitari-ini equipment the right equipment orevo tondu ni gukoragwa nginya tukinyite specialist level na nikio rona thiini wa SHA ni ngwari uboro wayo ati level 5 na 6 tumitigite specialist level koguo ndukaigwe o mauga kuthuka ku ni kurehe muhatikano aria ambiriria aba tondu ona uswe baundi ne kubota gukuthondeka no tukauga atiriri kiria kiratuma mundu athiba we ni lack of infrastructure equipment commodities na nicio turakinyiriria muno ati this funds no nginya icokwe thibitari nigu ivote kuruta wira uria wagiririkite na thiini wa watho umwe ni tugete ati thibitari ino ikaranagwa ni committees hospital committees tiate mundu CEO akokiraga kiroko akauga ndirenda kugura aspirin akatengera makabanga wega makauga hii hospitali ni yetu is a community hospital koguo no nginya tumibangire no ririkanaga nginya tene kwari na nginya committee cia minanda cia sukuru bau tondu community ni mamenyaga what ails you what is ailing us ni mekumenya ni maramenya aba baitwe kuna tumicie tuna kina koguo iyo yonde kwa surveillance makabota kubanga mbeca ino twabewa tuciike atia ni ndawa tukugura kana ni murigitani tukwandika kana ni ndui watho wakana ndamwira mawatho megana athatu watho wakana ona turiganeirwo ni uri kai kokora kwa mwanafunzi wa nani ni uria tutukite entertained mundu githoma ndaritu ndikubota gukubona ndio kauga no arigani wata nikigeranio ngukubare riu watho wakana ni the Social Health Insurance Financing Act of 2023 no sune utura implement tukitumagira Taifa Care SHA andu regwe marauga SHA sho shif nde aba ndi mwire tatucokerere watho ucio ri ucio niguo urarehe Taifa Care ucio niguo na Taifa Care
tutariri kuguo watho ucio tondu ndona Njenga ta kora na githogothanio muno thiini wa ministry to hena mundu wanyarekera njira atiriri ongigucokio na korota noke mutumia uria wiki thiini wa community ri mundu ndona Njenga nyarekera mutumia ekoro ni aenda kuheo mwana ri no hote kumuteithĩrĩria kugĩa mwana kana no nginya atwarwo thiini wa dispensary ito mutumia ringi ni thira mugunda arumwo ekumbagara kuria Ngiriambo ekuria Njenga guthiite gutaha mai ni anyitwo ni arumwo ucio within wa community ena capacity asu ni maundu turenda kukinyiriria kumathomithia uboro wa emergencies uria mangivota kunyitirira curriculum itu it expanded muno tondu tutirenda gusuna andu wira wao tondu angikorwa mutumia agirwe ni kugia mwana agitethерerwa ni nurse kana a doctor tutingivota kwambiria kuga ati CHP ni mo magaciarithagia ciana thiini wa community tura encourage andu mena nda mathii thibitari ku they are empowered nginya kuma clinics na maria yakaheo mwana rena makama empower uboro wa clinic makamera we akinyaba uthi ukone ndagitari negukwira ubakube kana ndubakube no CHP they trained kumenya tondu that is a skilled ni kaundu karenda skill kumenya iguke hari fa wira wao ni very basic ona igiro igitema iduru togwa makugiria ndakame ne bobwe soke wero thie dispensary makugiria ndakame makuobe masoke makwire kuthuka nduthi thiru thino wa health center kana dispensary kuthuka tondu riu deaths ihapenaga muno ni undu wa tari ukorwa ni accident bleeding koguo no kubota ku stop wa bleeding mbere ya ugakinya ko akinyira ndagitari korwa ni ciana nini ni mathomithitwe kuthima uboro wa common childhood ailments ni makoragwo makithima me ithimi cia kuthima na njara makamenya kana gaka kena malnutrition kana gatiri ona ukarora kuringana na age na kuringana na mena instruments cia kuthima kuringana na age ya kana na kuringana na buria gatari koguo ni mathomithio uboro wa common childhood ailments ni megucera cukuru taru ni afati gucera kuria cukuru uguo gukirora hihi na irari atia iyo ni one of tondu wira wao ni moving from household to household kuria nginya mangikora ciana imucie taru ciana ni mbingu cukuru mangithi mucie ni megukora ciana cionde ibau na mangiroria o mucie ni marekondaga makauga I have visited this home kuna andu megana ni twathima andu megana twamathima andu ma click send hiyo information inakuja kwangu hiyo dashboard yako inakuja kwa dashboard yangu tukuke haririri watho wakana riu haha riu hau ho horore hau ho taifa kiri muri ekwirire ta riu uyu wakana ni uturambiririe ku roll out na nikio orona kuna maundu maingi muno andu ni maroria ciuria and all that thiini wa Social Health Insurance Financing Act of 2023 njugire mbere constitution yitu ni twitikiretie iratwira ati o mundu nagirirwe ni gukorwa ena affordability ya healthcare quality healthcare na ungiroria baria tumite kumagia NHIF it was a good thing NHIF trust you no ngakwira ati twakitaga only 20% of the people in this country 20% asuni mutu magiaga na access ya services thiini wa mathibitari nigu mathondekwe andu asu mangi marakoragwa ku asu ni mama kubura thimu muthenya Njenga magakwira ndumira kibau ndumira ngiri ndumira ndiyaba Kenyatta ni ndetua ngandwe the 80% the 80% tondu twakoragwa tukiriba even on a flat rate onani ndina musara munene ndaburago matano kana ngabura 1750 iria yakoragwa po kana 2000
ni undu wa enhanced cover. But you see, it is still ni mbesa nini muno ugicompare. Koguo this 20% turenda go convert the 80% makorwe covered thiini wa Social Health Authority. Ninguka kwereithia what is Taifa Care. Tondu Social Health Authority niyo nyomba iria inyitiririte igena iria tunacio ithatu niguo tuvote gukava andu monde. Iyo ni regulator. Niyo When you say authority, agency kandu mereritwa agency. Ni ta nyomba iria inyitiririte inyitiririte pillars cia insurance cover ya andu monde ma Kenya. no nyitere ituge. Okay. Ina igena itue isu ina igena ni igena ithatu. Igena ithatu. So igena isi ithatu kimwe ni kiria kiretwa Primary Health Care Fund. Primary Health Care Fund no radirikana ni twaririo boro wa CHP na dispensary up to level I think 3. 3. Primary Health Care Fund irauma ku thirikari ikabeana mbeca ikauga atiriri tondo thibitari ino itiosaga NHIF katumabe mbeca niguo mathondeke andu bure. Okay? Ntwera no ba tondo NHIF yathondekaga andu aria mena guku iguru level 4 5 6 na yathondekaga andu maingi aria maandike tani nawe. Koguo mundu uria wabare andi ndakoragwa na kindu ndakoragwa na NHIF 80%. Thibitari ino cia abandi kou ni ku andu mathiaga thibitari muno, whether ni thibitari ya binafsi kana ni thibitari ya religious based kana ni thibitari ya thirikari level 2 kou ni ku andu mathiaga thibitari muno. Ti andu maingi mokaga Kenyatta ona matiwi Kenyatta iko. Ti andu maingi ukumakora district hospital. Ukumakora thibitari ino cia abandi health center na dispensary. Na bau nibo 80% mathiaga. Nikio watho fund ino kana kigina giki ya Primary Health Care Fund gekirirwe ni thirikari niguo kibote gutethereria thibitari isu cia baundi. Na nikio kurekwa capitation ati kuna mbeca ndume as we talk kuna mbeca ndume ku thibitari isu na iratumwa direct itiratumwa headquarter ya county iratumwa thibitari ni niguo manager wa thibitari iyo marute wira na committee iria ciake mamenye ni buria megwika cia community. Capitation itumitwe kou magatumirwa mbeca direct kuti kugera county to improve those facilities. Na niguo twikite thaino as we talk. Ku mbeca ciekuo Ni ndume as we talk. Okay? The second fund niyo riu tureta Social Health Insurance Fund. Social Health Insurance Fund, computer yaku ni yabora. Oh, sorry. Social Health Insurance Fund ni NHIF enhanced. Niyo SHIF. Iyo niyo SHIF. Ni iria yari NHIF no tukame enhance. You get a Social Health Insurance Fund. Tukame enhance atia services iria irabeanwa na igatuika covered na SHIF. Ni nyingi gukira iria ciari NHIF. Nyingi atia gutiana corona insurance ya magego thini wa this country. Riu iku gutiana corona insurance ya metho thini wa NHIF. The normal NHIF No irare thini wa private insurance companies. Riu iku maundu ma mental health gutiakoragwa na maundu maingi. Koguo ino SHIF na nikio ndireraga andu mundu takauge why did you leave NHIF.
nĩ twamĩ enhancire no tondũ kũna igĩna ithatũ no nginya tũngĩathondekire SHA. Okay. Tondũ ĩno nĩ fandi ĩmwe, NHIF nĩ fandi ĩyo. Koguo nĩ kũrenda kũgaywo. Na nĩ kũrenda kũganua cingĩ nyingĩ. Gũte kũgawa kuongererwa. Nĩguo ikorwo igĩkĩta a bigger portion ya services iria irabewa andũ. Kĩgĩna gĩa kathatũ gĩa SHA nĩ kĩrĩa kĩretwa chronic emergency. In fact, you start with emergency, chronic and critical illness fund. Ati jenga ungiaumaga aba ugikiruka bau wose ngari yaku ukono ni bikibiki utengerwe ona thibitari aba mamaluse kana wambaga kwirwa weka deposit. Na ndoera kwa weke deposit kidogo wera kwa weke 20,000 50,000 ni Mukenya uri kwangi afford pesa ta isu na kuringana na uria woka in an emergency. Yes, no afford, no in an emergency unge afford atia. Koguo emergency nyingi andu marakuaga makathi na mbere na gukua tondu makuagira tutandani metererete andu mao moke masange niguo monwe ni ndagitari na rĩngĩ mũndũ nĩ araura na mundu na araura. Urarorua bautu kana ugakora thibitari private niyo ibakuve nawe. No tondu nĩ biathara matingi gwosa utarutite mbeca. Utaina mbeca. Ugakoraga mirimu ino minene mirimu ino long term ailments itiatuikaga covered fully. Ugakora andu ni magiekire mirimu ya ngoro, heart diseases, cancer isu cionde. Alafu uboro wa critical illness no igirwe kizunguzungu no gwire nduremenya uku no wakinya thibitari ne kamara kurutania ibande niguo mete andu mai no agwate kibaba na no gwire ni kibaba owira niguo gakoraga mathina maingi muno. Iyo niyo eroka gukiwa the emergency, chronic and critical illness. Ati ona ungikorwo una emergency onako thibitari iria ibakuve nawe whether ni ya mundu binafsi kana ni ya thirikari kana ni ya faith based thibitari no cia mubea NGOs ungitwarwa bau the first thing makuthondeke kesi baadaye claims kesi baadaye so ngothiete gucerera maitu kuria Nyeri kwa bahati njuru ndona kaundu muiga hena thibitari itagwo Immaculate hau nevatie gutonya kuu na thondekwo utonye kuu no thondekwo so to nginya ndwarwo Nyeri as long as thibitari yo ina contract na social health yo ne murameta atia niguo thibitari yo tondu ndona niguo thibitari yo ituike ni nguhuthira ri ni guthondekwo ri contract yo iretwo atia contract ni contract kuiguana agreement gatagata-inĩ tuna agreement na inyue nao tondu riu angikuthondeka no nginya acclaim mbeca iria atumira yo neo empowerment kama mwametate empanelment kutoka kwenda enrollment akakwenda ndikwenda kuthibau nyo ndirenda kubuthiria andu ati ona ukiendia mugunda ni hari agreements kwina agreements ngirimiti gukora wana ngirimiti no egwa kwoguo tondu Social Health Authority kana SHA niyo igacokagiria thibitari ino mbeca kwoguo no nginya mauge mathondeka andu megana marisi claim makauga ni ndondekire njenga na ndathondeka nderitu na ndirenda ngiriega na rimwe na ndamathondekire undu wa na ndamathondekire ni undu wa ni marathenjirwe kana whatever kwoguo mbere ya umathondeke no kuona no nginya tukorwo tuna agreement ati weu ni weu agent wakwa ukamathondekaga na nikio uronaga 1 month ago
nĩ twarĩ na thĩna nyingĩ mũno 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 nginya andũ makarĩraga tondũ matirathondekwa thibitarĩ iria mamenyerete kũthi tondũ thibitarĩ itĩna contract na SHA. Rĩu bandũ mauge nĩka tũtena contract makauga ĩtĩratũmĩka. Nĩ kũrega. Tondũ ũcio nĩguo ũma ũhoro atĩ tũroĩ kana tũĩ atĩ SHA ĩtĩratũmĩka wĩra. No tũtanarikĩra mũno ke ngũcokie o hanini harĩ NHIF. Na andũ na ngoretwo ngĩũria na andũ aingĩ magakorwo makĩũrania atĩrĩrĩ, ũtanaka nyũmba ĩngĩ ndwambaga kũmomora ĩrĩa ũraikara. Ukauga atĩ gathũnũ gaka gakwa nĩ ndamomora ndĩyũaga mũtĩ-inĩ nginya hote gũthondeka ĩrĩa yakwa ya 4 bedroom. Kana rĩrĩ kana wakĩrĩre nja yarĩ karĩ ĩrĩa ĩthĩinĩ ũthario. So kĩũria kĩrĩa andũ aingĩ maroria 20% ĩyo yathi thibitarĩ NHF nĩ ĩraruta wĩra. Atĩ wathiĩ truth be told atĩ ona 20% mũndũ ũcio wĩ bracket-inĩ ya 20% athiĩ nĩ arathondekwo na akaneana na dialysis igekwo na maũndũ marĩa mangĩ. Nĩ mũrarĩ tayarĩ mwĩta thirikari gũkorwo mwĩna transition ya NHIF to SHIF na SHA. Nĩ ngũgũcokeria kĩũria kiu atĩrĩrĩ, nyambĩrĩria gũkwĩra twambire tũkĩthondeka mawatho. No registration ya Kenyans yambĩrĩrie July. Rĩu nĩrĩo twabingũrire mĩrango thĩinĩ wa registration. No gũkĩrete masiasa andũ nĩ marathi makera andũ mabeni itĩkaruta wĩra, this is a scam. Nũrona mabeni acu na no gũkorwa interview ĩno ndĩngĩekire July. Okay. Gũtirĩ mũndũ ũngĩagũthikĩrĩirie. No kuona rĩu. Okay. No rĩu andũ meterere nginya October tũgĩka transition tũkĩbinga NHIF. Nĩrĩ andũ maratengerire. Gwĩka atĩa? Kwĩandĩkithia monde nĩ kwanĩrĩrwe. Kwĩandĩkithia andũ monde at the same time. Contract cia mathibitarĩ iratengerire the same time gwĩka atĩa gũtuĩka contracted. Na nowe nĩ marakoragwa mena ngigi magakorwa mena tashwishi nĩ mũgatũrĩre bana bado mũnandeni itũ cia NHIF cia NHIF au kujona nĩ ciora kana mbeca citũ nĩ kamũrora nacio. Na bau nĩ botwagire na a bit of challenge na nĩ wonire nginya makiumĩra makiuga mũtũribĩte tũribe nĩgu to contract. Na thu tũramera atĩrĩrĩ, these are Kenyans. Thina mbere na kũmathondeka as we tukiaria behind the tent. Bũrĩa tũkũmũriba tondũ thirikari yaregete kũriba na ona nginya ũmũndĩ mbeca icio no irathi na mbere na kũribwa ciarĩ nyingĩ mũno na nĩ ũndũ wa ũkora 30 billion. 30 billion. Tutarukaria na mathibitari cia mbere ya thirikari ĩno ĩkengera. Oh yes. So it was a lot of money. So ne perpetual. And they had a right to ask for their money really. Ni mari na right tondu tari ndenge mu biashara ĩ. Rĩu ngũthi na mbere atĩa na mbeca ndiri. Na nikio nginya president yaumĩririe akiuga atĩrĩrĩ nĩ tũkũmũriba. Na mbeca icu ciũkĩte ndĩrĩu anga ũmũ nĩ ngũria ikinyĩte cigana. The last time I checked twari below 13 million. Koko nĩ iraribwa. Na nikio wona kumagia 30. It is actually below. Tondu nĩ tuthiĩte na mbere mbeca ikĩreleaseagwa ikariba. O cia releasewa wewe tukabewa tonini ukabewa tonini ukathi na mbere na services. Na nikio wonire the first week ya roll out itu. Ni kwari na thina mwingi muno. Tondu rĩu njenga thiaga thibitari ĩrĩa amenyerete kuthi dialysis. Akerwo tutiraruta wĩra. Ũmwe thina wa dialysis ringi. Tigarĩra kwanĩrĩrwo. In the recent past, in the last 1 week. Ko mũndũ ũrĩa ũgĩtua complain. No matwandĩkĩire hihi. Morie. Onoka moria thaino. Mere let them say who is suffering in dialysis na ena thĩna. Ngũmũcoti thaino thaino.
that iyo no ikorirwe case by case tondu tutingi score 100%. Na ndio raguo horo ingi thibitari tauta to haturona riri na njui muthoni ni gucoka gitwire tuna kindu thibitari cia thirikari tunabata muno nacio hindeo mwaka enrollment ri ya health facilities njengari government ina thibitari ngirinya na 500 ma 64 ndio kana ciothe to niguo maraundi atirire weo hihi andu private no makomena to mathira ni twa tufeca turia muretania kana faith based kana community kana NGOs cia thirikari ri ciothe ri ni bati utwika enrolled sionde it is mandatory no watho there is a circular isu ni kwena macio no amandikeire isu ni mandatory in fact tondu ni tugukorwa na summit very soon ni njoi ni tukariririo borwa ihi kuna thibitari ndigaru tondu kuna process ona mbere ya ugatwika contracted no ino nginya okorwo approve itwe ati thibitari no ni thibitari ina maundu monde ni nafatara mandatory re-examination no nginya koro yari ya NHIF ni kume contract to ko the new SHA to the status reu thibitari isu cionde kwire ni cigana tuna cio by today tudukora twika by October muthonire no thibitari ngiri mugwanja cia 618 cia enrolled by today we have 8,326 thibitari ngiri hospitals so both government private cionde na thine wa Kenya ngima tukoragwa na thibitari ta 14,000 koguo kwina ngiri thathatu bandu itari contracted bado and most of them ni private na nikio tumoragia o muthenya na gitio ni thibitari yaku ko utwike contracted tondu we ni we uratethia andu aria mebari andi bandu bakumera ndungibota kumatethia kana kumetia mbesa tondu buria turenda ni ati mundu athi thibitari ndakarute mbesa immediately mbesa ikoragwo ithiini wa ndui wa insurance tondu the first point of charge igakoragwo thiini wa insurance ya SHA ya Social Health Authority itigakoragwo insurance ino singi koguo na mbesa iria urarutaga thiini wa insurance ino singi ni kunyiba tondu SHA ni gukunyiberia ndui wira na mundu riu uko na kadi ka NHIF asa tutirabatara kibande tu kibande giaku no kibande giaku ona mwana thibitari akauga kibande giaku na tondu gakoragwo umwikirite ta ne soft dependent kibande no ginya kona physical kana soft kibande kithete kimwe original ID ni moja koguo thibitari ni kuga namba yaku ya kibande oguo tu na toto guikiria muthanire ngundenda twike ni gutwikiria ri teke tukuhithie kuna andu marakwirorera kuria newsroom kuria andu me marketing othe maroria atiriri now topies ni okari ta moria atiriri iru ta goko twina insurance private na tulenga go bia ite gojenga tauta goko ri cia tukuturia CIC ni thiaga rimwe ni Jubilee kukuringana kana na mwaka hihi ni employer tutaga wiroso ni employer ni gutaga riu taithu twi goko ri twinayo na tunoru tugacoka tukero te riu muthonire ni arokire riu ni araturenga 2.75% na iria twinayo ri ni iratuhe utungata Duka nwanyita ire twinayo ri njengari ni ratuhe utungata no ningi twirwa atiriri no ngi turengo 2.75% na ringi no konie tani kana njengari tutigathi thibitari cia mwingi tukathiaga tu o thiini wa thibitari ia tuthia cia private vau ni bora abitiria riu ona muthoni ndenda atiriri tukundaga gukuhithia hau kanyambe ndimucokerie ndikariganirwo so that my thought process is not train of thought vau ni bora abitiria tondu SHA tondu SHA ni wandu marabitiria tondu SHA tia thibitari cia muingi ni a thibitari cionde na nikio ndauga the first point of charge maana ya the first point of charge ona ngathi agakan omonde na kandi yakwa
whatever else kwamba gutinia mbeca cia SHA. Okay? No tondo thibitari kuna thibitari ina consultation inene na singe nini. No gukora consultation iria ya SHA etengikinya consultation ya thibitari iria ndathi. Koguo me kwamba gutinia ino arafu matinie yo yengi. Maihurirerie. Mesoriririe. Your employer niwe agirirwe riu gwe consult ko consolidate mathabu make amenye niri ko ekunyibanyibia. Kana niria personal kana nino. And that is a sensitive matter. Ndenda tuikirie navota kuremwo ni kuma mwe. Acha tuurie tondu andu ni marakiuria ciuria tondu ni turengetwo ni muri wa keri njenga twerekeire kurengwo marorio tondu ri ni ndu wa kurengwo koguo ni kaundu uguthereria andu na toithwi ni arutani ni andu aria othe marari thiini wa kambuni cio ciothe ni njui even civil servants. Okay, twina that conversation na nikio oronire extension ya civil servant scheme niguo by July civil servants monde makoreme the government ikorwe alignete tondu kurakoragwa NHIF ni irakoragwa na very many tukokuni twa insurance schemes ukakoraga kuna eduafia kuna ngandoi kuna agencies nyingi muno so mwasire hecio the hamwe cionde ciekiritwo bamwe hedai kemwe niguo andu makorwo megananitwe thiini wa attention ira mekubewa mathibitari hedai kemwe kariu ngikuba okay please ndikerie ngena kimenyithia kia wonjoria sorry how do tuonaga how do tuli hagiro ni sawa please go on arauga she's very good at explaining. Please let her do it to the public again. I'll come. Gweciria o haria ni kwarire June kana kwari haria mwanjirie ni hoagirwo no guka na ni ndauga ni sorry atauda ho mburi ataire mburi ha ndirauga ni sorry tondu niyo anga ni ndekarire Nairobi muno ngiandika mawatho mabeni magitengera ugikauma ni makinyire ngikauma wabicie mabeni ni makinyire kure gicagi ona mami ndaranjigwa ndamwira uyu nake akauga good morning, thank you very much. Thank you very much. Nego turehera muthoni atutaririe na ruthiomi tukuigwa riu ni twamenya. Good morning Kimuri, wana Kimuri murie Mathare gukagia na wodi ya ciana ri Mathare gucia ni Mathare kana Mathare area you can mentor please twire wega na twike clear nigu tumenye kana ni sakaja tukuria. Good morning mwana Kimuri murie Mathare gukagia na wodi ya ciana ri I think the mentor please it's a requirement. Okay. Hai Kimuri mzee anaweza kuweka bibi yake kwa SHA immediately. In fact, can I clarify? SHA kwiyandikithia kwa SHA ni per household, per family, not individual. Kuguti haria trari umomwe apana ndukeyandikithie weo ati mutumia andikithie alafu riu o mundu arutage weyandikithia ona eyandikithie ukumutua dependent. Okay? Na ciana ciaku dependents per family. 2.75 is per family. Tajira tiriri iharia nie mutumia kwetagwo Wanjiko na kene mwandike na no aratinio iharia we ni aratinio nie ni ndiratinio riu ha na ho atia na ni per family ndugacokie riu jenda itabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inooro TV tukwira andu ngeigwa maundu maya kuma kundu kungi tiga thiini wa Kimuri University ainge muranja mwina karamu na karatathi muthikiriirie nikio tukurehagira andu aria meguka magucokeria ciuria cianyu umuthi ainge muga marauga ni shi makauga ni SHA ange makamita shisha na ora taifa care taifa care nayo akau kinya asante sana reke tuikirie tucoke kaida atari kunene na uthina mbe na gututumira SMS yanyu namba itu ya SMS ni 2288 reke twaranirie tuikirie tucoke kaida atari kunene.
Ni ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asante sana. Ndenda okũria tu mũnjĩtĩkĩrie njũrie ciũria cigana ũna kũrĩ kuma kũrĩ athikĩrĩria. Ask Mary why a patient has to be kept in hospital because of rejection of pre-authorization. Even after paying that insurance in advance. The patient is currently in too much pain. Kiunikio kiuria. Kira tukuretio kana mundu no ekere mutumia wake. Nouga ni per family household. Na he kiuria gukuretie. Eriria nie na mutumia wako turarengwo differently kuma kabuni tiganete. Haha na hoatea. Na nwajira ni per household. I think for pre-authorization, you from hospital to hospital. Okay, depending. Nani tungienda kumenya which is this facility. Nigu tukorwe tukimatethereria. Na kuna namba yagirwe kuburwa ona challenge. Kuna namba tunayona ni ngumube. Ningomube number within before we finish. I'll give you the number. Okay. Niguange koro mundu ena challenge that even a pre-authorization nabure nambeo niguo apote gutethererio. Twina call center 24/7. Okay. Iria ikakora. So ndathi thibitari. Wathi thibitari wagiana challenge ya sha. Kada kwagana delay. Kana delay because delay is these delays itiagirwe ni gukorwa ibo. No tondu tutingi gukorwa twina 100% yo muthenyai. No gukora from point to time kuni gukora na challenge taino. No angikorwa kuna challenge ni mabure thimo. Okay, please let her know that the systems are falling every time. I have been in hospital more than 4 times, and every time gero systems go down. What is the problem? Which hospital? Systems sianyu. It is true. We've had one of the challenges system slow down. It is true. Now these are some of the challenges nguga gatiriri. Tutena score 100% ona tuambiriretie. Yes, kuna challenges tasia system. Na system neta mwiri waku. Rengi na rengi no ukore ni overloaded at a particular time no gakora in a downtime. Tabure ngugaga twagiriwe ni kuambiriria ku register from July no thunde turambiririe ku register October. Koguo muthenya ucu system ikagwa nundu andu ni mengira maingi muno ona mathibitari ni it is the same. No buria tureka ni ku improve system every now and then. That challenge has been there. Na technical officers maito ni marathi na mbere na gukinyiriria niguma improve system on an everyday basis. Nigu challenges ta ino itekakore. Oyogena Korea, please let her tell us how to register and how to know if I'm registered. I'm already registered in the shift platform. Okay, registration is very simple. Angikora una thimoteno yakwa no register through USSD code which is *147#. *147#. Okay. Ona kamulika mwizi. Ona kamulika mwizi. Kegotwara step by step. Okarumirira. Daddy House Star 147. Welcome to social. Oh, hadini tu. Welcome to Social Health Authority. Yes. Please select your ID. Yes. To process in a number 1 Kenyan citizen, number 2 foreign resident. Kenyan citizen. Ni ndikire mogoko. Mogoko. Ngagikira namba yaku ya kibande. Yaku ya kibande. Nega isoka igakidehera. Igakwira please enter gosia ne gwikira dekira uru. But anyway, we'll take them. Irajira, please enter valid ID tied to your phone number. To access your SHA records. Kawandikithirie namba yaku ya thimu na kibande kia mutumia. No toko wajikone. Mbotwire. Wajikone no kone ahingurire ritho akihingura ake. Ino ne siake. Maundu de makere. So it's *147#. 147#. Ende kuna andu aya makoragwa mathomerete oboro wa IT. Koguno mabote kuyandikithia www.sha.go.ke. Isu ni ingi.
na kuna andu ara mate mathomo marenda assisted registration CHPs maitu makethi o muci ni marandikithia andu wale community health promoters ni marandikithia andu thiini wa mawabisi monde ma SHA across the country ni marandikithia andu iria ciari cia NHIF no branding turarutire turekira SHA no uthi bau na wiyandikithie thiini wa huduma centers andu ni mareyandikithia SHA ririkana huduma center ina kawabisika NHIF kara kari ka NHIF riu ni ga SHA kuguo mundu no aregire na kwina deadline mundu no are kana turithiye ko tukiandikithagia na thiini wa thibitari o yonde no kwiyandikithia mateagirwe ni gukwira ume uthi wiyandikithie niguo coke uthondekwe magirwe ni gukwandikithia bau na bau andikithwa wareba uthondekwe heka ngerekano heire njenga na ngai agiturathima tutikage ati ukuhitukaga waigaga kari njenga warigwo ni nduthi no ndathi thiini wa thibitari ta iria cia hakuhiri ndiko registrate ingirigister thaicio ni nguthondekwo thaicio no nginya ngorwo ni ndaregister thiini wa NHIF to nginya ukorwo ni wa register NHIF no itari mwaka uyu tukurugana ciana nyingi muno over 18 years irarikire cukuru asu no nginya meyandikithie ara mararikirie cukuru tondu they are not dependents they are not young anymore they are adults young adults na korwa matirabota kuriba tariu ni njuragwa ciuria nyingi muno ngoru atiriri ciana ino cia cukuru university matina mbesa mundu o wonde atena mbesa kana atangibota kwiribira kana muciari wake atangibota kumuribira ona university no a register ta indigent yani andu aria matangibota niguo aribagirwe ni thirikari na no nginya NHIF ni aribagira andu acu no nginya wiyandikithie first ni kwiyandikithia na registration ni free he process ukiyandikithia he ciurio rorio means testing kana kwanyu ni kuri na muikara nyumba ya means testing kana mwina mai muhinguragira muberethi ni uboro wa ma mutumagira magethima kana muthiaro we mutundu ni uboro wa ma ukiuma hau ri ugakora wikiritwo kuri iguru na ringi ndona uwezo kuna button ya appeal tondu wariri ni ndu kiratuma tukore tukiuria andu ciuria isu tondu jenga niyo thirikari ni enjoy inside out koguo marathi straight to my payslip makandinia no ko mundu ungi ena biashara hapa tauni ona income yake ni nene ku musara wakwa okay koguo ndabatarie gukorwo akiriba na mundu ucu wandi kabisa na angikora mundu ucu wandi kabisa ndangibota kuna masibo megutwira kuna andu mangi maingi turamenya no ni maramenya ati ndungibota koguo kaundu tungirekebisha kana angikora ndungibota kabisa thirikari ni gukuribira wapirwe thirikari ni gukuribira angikora ndungibota kabisa ndorio horo apiro ni riri Tau ona ciana ona ira apply wa counterband ta icira no ri no rakoraga ndirira cokio apiro ndirira thie thuru apiro no ndauga hai ndekirwo kura itagirire ri igucokio ri no maundu ma andu mabina kana andu aria megukunja mundu ndangiuka kwire thimu ino ni yakwa umundi arafu mwire ni sawa ni ndona ni yaku kithe kutina process yo gutumira ku verify kuko ndo matuke patient be patient haya no ribura tongiuga ni atiriri kaundu gaka kasha we andikithia umundi ukuthondekwa umundi haria no agia mutino ndure yandikithitie no wandikithia ugathondekwa kwi handu rero icio mbia itinaigana ni gukuringana tariu maundu ma dialysis angikorwo gwikiritwo marita airi wiki
ndagitari uria arakuona no a recommend auge mundu uyu ni murwaru makiria ongererwe ngino agakwa wande ongererwe ingitho imwe na nikio riu tugukora tukiuma thiine wa fund ya SHIF tukathi the emergency chronic tondu riu ni wonekana urwaru waku ni wanebanebeba kigina kiu riu nikio tugutumira niguo tukuthondeke rita ribia kathatu nitwereanwa emergency chronic emergency chronic and critical illness. Okay. Teka gucokia handu tutigire kuhakithia kuna kaundu kwenda kurikia kuna kaundu ngwenda gucokeria njenga murariba per household koguni kiria what you own as a house, as a household, as a family. That is what tutachukua kama 2.75. Okay, clear to own as a household. Yes. Tondo registration ni per household. Akoro mutumia waku te mwandike, andika hapo hana mapato. This is personal, by the way. Nini drale go woko. Jenga yaba. Wanjikwe yaba. Siana yaba. Okay? Jenga akoragwo na musara wa ngiri igana. Wanjikwe na ngiri igana. Kitheno te household yemwe. Kogo risi de ngiri magana mere ciaturanirwa. And it is the same. Okay. Aterere ikungetuika tu no jenga warengo. Butin korone njenga ntukuruta Wanjiku tondu ndena mapato. No ndagiuga ndari. Egutuika dependent. Hari igana riri ariakwa. Pe igana riri yaku. Yaiko na mapato na twicirie ta family tutiku. Sasa riu no mbere ya Ngai na andu no wabenania. Tukumenyana. Riu na mbere ya Ngai na andu no wabenania. Neta burio thiaga kiare ukamwira ndiraretire thimo ino itena kava toka moka ndukani magakora ina kava tatwire muthani tondu na muronge kiturerie ta insurance tukoragwo wira gwatiriri ugietwa na twiri no akinya gatatu ni ubatie akakwandikithia kaundu kange uka-include ino ri ni tondu twenda ukingihia population muno mauti Kenya ri andu riu no magie ciana nginya haria makahotera kae na githimi auga ndugakirie handa ningu tondu kuna bangi ndirenda kuaririria no ase aingi ni maroka muno makiuria atiri ndi wandebe igiri gukuthia atia ni batie kwandikithia hanga to we waretire ndebe icu igiri kithe ndwaretire ndebe igiri tondu nukubota kuishikiria na cio thire guciandikithia icu ni family igiri isu ni family igiri ungibota ku aya njoenge mutumia umwe nditwe na atumia athatu atatore baingi hapo kugu ina setup niguo atirire ketwarie horo ariri oire haria hajenga na Wanjiku icingi cia kuoherera ri twambe tweheria nini haha ri hena githimi gia ciana iria ungegire uko independent ndamenya kiuria kiu ni ngugucokeria mbere ya tukathiria. Okay, sasa eke tucoke hari riri hari kiuria tukuritie hana jenga hari andu maratwirorera tondu nona tariu muthiria tukwitire ri tutire kuria ucio ricio kuma kuria gate-ini hari andu aria mena kaba igiri na no mararengo icio 2.75% ana advisory tondu riu eno nyina wa riu nyina witu we no muciari witu hari uhoro uyu wigi ugima wa mwiri ri carbon ifatie gweka atia hari gutigirira ugima wa mwiri wandu ao matina thingitha hari uhoro wigi insurance ara marari tauko kujuna turi kana company oyo the ida a bank ona we mwene njuwe na company we na ku private na una ruti mawira tega na rimwe na no ramatinagia kana ngiri wagirirwe ni gucoka mucokanirire na finance officers manyu mwambe mutare muone going kuthina tariff iria ibeanitwe na
ni ibeanitwe ni SHA ni besa cigana mwagirwe probably ko reduce okay kora ni murenda ko reduce koguo ni mwagirwe ni gucokanirira mumenye SHA ira provide up to what extent tondo ona mundu wonde athi thibitari kuma gikamboni iyo SHA ni yega tinagua mbere koguo SHA igakitaga up to what extent niguo mumenye mukuongerera cigana korwo gukuna kuongerera no wona SHA ni kubota kunyitirira maundu monde well and good na niguo turenda andu makore manyitiriritwe kiuria kitu ni deliberate so can companies migrate kuma kuri makamboni private iyo ke kore SHA urenda kumbulithia torio tondu rero gutina mwago turengetwo tukarora hamwe ni ndengi bota kuga kana facilities if services are provided ndengi bota kumaugira tondu that is an individual decision really tondu ona kuria urosa insurance ikoragwa individual decision no ino ni ya thirikari okay na thirikari yugete atiriri turenda andu monde makorwe covered andu monde ona mundu uria wandi na ngubengerekano ino SHA iranyitirira muno andu aria me at the bottom of the pyramid o mundu wonde uria ara earn below 30,000 ni marareva cheaper than uria marivaga NHIF andu aria mandike mathirikari mundu aki earn 30,000 ni njui marivaga almost 1,000 shillings right now ungeka 2.75 ya 30,000 ni below 900 shillings ungeka 2.75 ya 25,000 it is way below what they used to pay koguo ino ni ranyitirira muno andu aria megukundi na nikyo ndiagirwe ni ku complain tondu andu asu aria mararuta wira thiini wa T-bushes jua kali mama mboga flower farms salary range ongiroria pay slips yao ikoragwo pa na nimo maingi na nimo mara form the 80% iria ndirakwiraga ni manyitirirwe tu muno ni SHA na ninjo ni megukena niyo ndiagirwe ni gu complain tondu ni ndarutirwa burden iria ndirakoragwa nayo ya kuriba pesa cia thibitari ngariba pesa cia consultation ngariba nginya cia tigiti ngaribaga maundu maingi muno no ndingitinwa musara wakwa 2.75 musara usu pesa isu ni ikubota gukita ko andu inge ona maingi even in my family aria matangivota aria probably mekwiyandikithia ta indigents kana andu aria matangivota nigu maribirwe ni thirikari ko kaundu kangi kwendaga kwarie na mutiranjuria kaundu ka Linda Mama na Edu Afya tondu isu nicio program irari very very sensitive thiini wa NHIF na andu ni marakarite muno megwe ni irathi in fact SMS ile dina cio haha cia Linda Mama ni nyingi muno andu makiuria mwatwehereirie Linda Mama niki Linda Mama yathire ku mutumia muthiu thibitari akarega ku benefit na Linda Mama gwicira riu aingio ni mbewe ritwa yake na ni thibitari riku tondu Linda Mama is working perfectly well mbere Linda Mama yakoragwa yes no gukitwa no kuonwa ni ndagitari no kuonwa maundu ni asumangi monde no ukakoragwa ukithina indo ire ciagiriritwe ni gutumika thibitari iyo no riu mutumia rero atiriri uka thiini wa prenatal care ukathii ukamba kurorua clinic ukarorua uboro wa mwana ukarorua uboro waku no ka advicewa kaundu kau kange muthenya wa kugia mwana you can present yourself na ugie mwana na ni no ngubengerekano ya andu maingi muno aria ma benefitite atumia aria ma benefitite thiini wa kugia ciana tondu ndi mucerangu ndi muthiu Machakos Hospital ndi muthiu Mama Rachel Ruto hospital in Eldoret na ngona statistics buria irathi na mbere tondu statistics nicio irakuba
either whether it is working or not. Halafu agia mwana ni wagirwe ni kuthi na mbere na kurorua tondu atumia maingi ni magiaga mwana halafu makathina maticoke kuria maumite kana thibitari no menye ni kugia mwana and that bleeding ni ukaga na maundu maingi muno health deficiency sometimes tondu mabende ringi no gukorwo nginya calcium ndure na nduramenya na nduramenya ugwika atia koguo ni magirwe ni gucoka postnatal care nigu ma advice ona ciana ikuburwa janjo atia na janjo cigana na muthenya uriku so are they no process yo othe ne guthondekwo from prenatal all the way to postnatal. Okay. Prenatal is antenatal. Then during delivery and postnatal. Then go program wino ingi PS ri ha kuheo mwanare irutana thina mbere jenga mutumia ni rabatara gukua irai gukua tonyoi irai isune cio ndirakwira na mitungia mai program ya Linda Mama which is a very good program iria ratumagika mbere andu marakuagithwa turai magakuithwa tonyoi magakuithwa nginya sieta gwatia kule marathia na mitungi ya mai tondu gutina mai magakuithwa indo nyingi muno na nikio regua thirikari nireka capitation igatuma mbesa nginya to the facility nigu tunyitirire some of these things tutigacoke na thutha tukoragwe the basic requirement cia thibitari iku korwo ni thermometer kuna thermometer korwo ni indo ta icio cia program ya Linda Mama iku na nigu turabinyiriria ona andu aria mararan mathibitari aya mekinyiririe tondu ni njui we are still in the transition stage ya gukinya baria turenda kono gukinya no maybe there are cases adu marakuwa mitungia mai there could be no ndirenderegwa thaino korwo kuna kesi teo ni twirwe nigu tumenye thina wao ni uriku our people perish because of lack of knowledge. Jaka no magikwandikira haha ri tondu pia cia kire guku ri atwa iko kwina kundu hi mutumia arathi na agetio kaheneri ni kaheneri kanyoni ni tubewe marito mathibitari isu nigu tuthi directly tumenye thina wa thibitari isu ni ndui nigu tumabe guhemwe encouragement jenga wathie thika level 5 ndungitungatwo na chief no muhaka urihe mbeca tondu mitambo ndiraruta wira bogwa aratwira kuma tondu mitambo ndiraruta wira kana tondu it is a referral hospital hoga tondu mitambo ndiraruta wira murie wega tondu mitambo ndiraruta wira kana tondu ni level 5 hospital riri kana tugire level 5 na level 6 ni referral hospital irenda specialized care kwa guno nginya wonekane aba sub county hospital nigu orifawe ku ndagitari uyu o level 5 tarugamira hau tondu hau ni ndenda turikire muno so ningi ni gwikuria ikire yake ikorwo iri kindihira o haria dispensary that the level 5 then gero a different case like how ne gwenda muno turikire the reason why taru ucio arauga wathi level 5 urero mitambo ndaruta wira koguo ndirahuthika o like amwe I just want to eke kimenyithia keo okay so kaida atari kande kunene tuikirie please the number ni ngatho nyingi muno ni guthie na mbere na guikarania na ithue he kiuria haha kihana ota kiria ihure ukuritie kauga please ask Madam PS the marriage certificate will hinder most of the spouses what's the way forward okay donginya jogu na mugongo ya oboro wa kebiko na neo ya andu maingi meka muiste ko kindu gitagwa affidavit na kiu ko dibautu bajanji obewe musaine
mo upload to nginya ukorwo una marriage certificate angikorwo ndunayo na andu maingi matire mutethi mose affidavit no marore wakiri around that town amatethererie buria mangivota eko register ka muiste affidavit ni kuga uri ni mutumia wakwa na uyu ni muthuri wakwa masoya affidavit unagasea tondu hena kaundu kamwe njenga tutanathie muno ri ndona ndaforwardirwo haha tondu ngwiciria iri thiini wa wira waku ni ndone gwitå Citizen TV muthenya wa ira makiuga ati 5 more cases of mpox confirmed thiini wa Kenya na health ministry igakiuga ati cases ithatu njenga irari cia Naikuru cases igiri irari cia Mombatha total tally ni igoka 28 riu andu maroria atiriri hi muthoni ndangiuka guku na aga gutwira uhoro wigie wa mpox akamakauga atiriri na ndugatheke ati wa gukorwo ni murimu wa waganu mpox ni murimu wa waganu mpox ri ni murimu uronganio rujeki ndu kule tucamanagira guku tondu andu aria maingi manyitetwe ni aria mathiangaga turunjingi ati ni kuri ndeke matagiria gutariria andu atiriri murimu uyu wikuo na twagirire onaso gwekate mpox kandi raruta noti yakwa niguo ngwire details the last 24 hours tukoretwe na 0 cases isura thoma ni cia the last 72 hours. Yes. The total number of mpox cases ni 28 o buria wauga na distributed thiini wa counties 12. Mombasa imwe ina 6, Nairobi tuna 2, Kajiado tuna 2, Bungoma tuna 2, Taveta tuna 2, Busia tuna 2, Busia tuna 1, Makueni umwe, Kericho umwe, Kilifi umwe, Kiambu umwe na Uasin Gishu umwe. Ongeroria counties ino ni iria i along barabara iria nene. Ongeroria cionde tiga Kiambu no Kiambu ne Nairobi. Kiambu yes. Mundu no ni choke anai. Kuko kuva Mombasa Nairobi Nakuru Kajiado Taita Taveta Makueni isu cionde ne bara kabarabara kara bitukira kathiete ya Busia kana kathiete ya Lunga kana barabara thiete ya nako ya Mwambatha. Cases ino 17 ni recovered. No kuna 10 admissions. Kuna andu 10 me thibitari ta ino turaria. Na kuna umwe wakuire. Cases ino nyingi ni cia andu aria makoragwa mena long distance travels. Either ni truck drivers kana ni biashara cia in and out. Na ni undu wa influx ya andu kuingira from one country to the other. Border points. Tondo Kenya we are not an alien country. Nito deal kama maundu ma trade, maundu ma wendo from country to country. Iwo konaga countries iria ina andu maingi muno ta Central Africa. Bau ni boka murimu kanyitete muno. Na andu ni makuo maingi muno. Ora kai bora no gakoragwo na hau. Katwa kuthukire tene tukibinga. Riu konaga ni undu wa andu acu ni turagia 1 2 3 cases ithatu cia Naikuru ni family imwe. Oh my. Muthuri mutumia na ciana ithatu. Tondu riu murimu uyu uragwatanwe na kunyitana mwanyitana ngothi na nikio tarauga atiriri ona maundu ma gitandani kuonana kimwiri ni megukugwatithia murimu uyu. Is this a sexually transmitted disease? No tondu research tuonetio ogu no buriera tuonie ni atiriri riu mukomete na mundu tonginya munyitane ngothi kwa ngothi yeto gibukire njaga riu murimu ugakunyita murimu uyu no kumerira tuthundo na mai ma tuthundo tu ni megwika atia ni megukunyita arafu ukagia na murimu koguo mutigacee nguo mutigacenjanie nguo wona andu marwaru kana ungimenya mundu ni murwaru
ukamba ugekara kando nikio tureka isolation andu marwara nimekagwa isolation mundu akamba akerwa ikara vandu rumu yaku owika nigu ndukagwatie andu aya mangi tugacoka tugeka kindu gitagwa contact tracing ihi mundu uyu na tunganira na njenga muthenya ucio na ni murata wake ni makundanire mari hamwe noriku mwari nake contact tracing tukamenya abitukire mwambatha tukathiba o bandu akinyire asumonde tukamatwara thibitari no nginya mathimwe o mundu ekarire ndi nake no nginya thia kathimwe na nikio turabota kunyitirira murimu uyu muno utigakorwo umuingi thiini wa Kenya riu tuna andu 28 turaboya tutigakinyie gana kana tutikathi na mbere andu menyitirire kuria mipakani guti mundu abitukaga mipakani ate muthime yagihakana no ire corruption ni kaundu kangi iyo ni kesi ingi riu turaredio boro wa corruption na tungimenya ni corruption we ukithite kawagirwo ni kuthinjera twa hathara ri ukirehera bururi ni tondu iyo ni athara uraretera bururi koguo tungimenya kaundu ta kau tuko deal nayo ta criminal case woiga cases ingikinya igana ri ni kuga ata katurauga cases ingikinya ta igana bau ni tuona riu ni ya spread kabisa na ni twagiriwe ni gukorwa tuna scenario ingi ati ona mbeca iria irendekana nigu igitirire murimu uyu ni nyinga ingi no menyere we are living in a physical space koguo turoria andu ni memenyerere andu memenyerere na andu makorwe angikorwa ona travel thiini wa ma countries yasu mena murimu unyitete makiria if it is an essential ndutige kuthi wina njanjo tigane nayo wina njanjo iyo niyo turenda kurete riu nigu tubote kugiririria andu aria me prone ni tukoretwo tukiaria na Africa CDC tuonekana ni megutugaira ndawa iria ikoretwo ikinyite Africa tondu iria nyingi itwaritwe bau thiini wa Central Africa bau nibo andu makuite muno no ona thini twagirwe ni kwigitira na ndawa cie guku koguo ni ndawa cie kucia kuigana kuna gutiari na ndawa ya mpox riu nirio irokire iria iratwikire approved ni WHO na nicio tuboete tukoria ni tubewe imwe ni gutwike atia tubote kube andu however murimu uyu no thondekekaga tondu ona class ta ya chickenpox koguo no thondekekaga no gutiari na specific vaccine ya murimu uyu vaccination riu nirio marabitukirie ndawa cieganona cia kuonania ati ino nicio ciagirwe ni kuthondeka murimu uyu wa mpox ta buria tugaga homa no unywe ino kana una malaria no unywe ndawa ino Madam PS reke twe hausia njanjo ni gukoretwo na uhoro munene muno raririo wa polio maragukerwo mutikalheane ciana cianyu kuheo njanjo ino ukerwo ukaigwa muhuhu nduri urona mundu no ni uraigwa muhuhu ati no he ciana irarwarire muno guku kungi gwi ciana ngai irakuria ngaigire twiha no horo wa polio no murathie na mbere na vaccine ino na safety yayo kuri ciana citu ni ihana ate vaccination ya polio ni routine na ndawa cionde iria ibeanitwo ni Ministry of Health ni very safe ni safe tondu ndawa icio no cio ibeanagwa ona mabururi mangi koguo ti ati tuna ndawa itu special tuthondekeretwe nigu tubee ciana njanjo cia polio ni ndawa ibeanagwa maburuni monde na ni approved ni World Health Organization ati this is safe ya kubeanwa polio ende polio vaccine ne koragwa na diverse effects go ciana singi kumagia kana tukana okay ni taburia ungebewa ndawa no bewe the same
ikureactire allergy nawe ikaga gukureactira no gu nigu ikoretwo ina dawa ino vaccination ino ya polio buria tu advisaga aciari ni atiriri ungiona kana gaku ni gatuika affected gakuthukie thibitari tondu te murimu ndugeterere nginya riria gagatuika too much ati ugiakinya thibitari ni too late. Kune reaction ya janjo. Ni reaction ya janjo na ni dependent na from one child to the other. Koguo tutengiuga ati it is unsafe. Dawa isu ikoragwo very very safe. Na tukoragwo tukibeana dawa isu riria kuna emergence ya outbreak ya polio. Na outbreak ya murimu ono gakorwo na kana kamwe kana twiri yo ni outbreak. Tondo ingenyita warekereria bau ni nyaga bururi mugima. Nikyo tukaga tukabeana tuka-admit the oral polio vaccination. Yes. Kugiririria na ku beef up gwikira beef up ya njanjo iria ya routine immunization. Okay? Na ona kana gakabewa njanjo umundi iria routine na tukoro tuna oral vaccination after 24 hours, it is safe. Na nikyo tugaga ciana cionde ibewe school going na non school going. No ndawa isu ni very very safe. Okay. Dero twena ndagika igire jabari tutanatiri hari twana governor Irogwa Kang'ata muthenya wa ira na ne atwiraga ukina cases iria makirana maruga hihi niguo mahote gukiria infrastructure ciao ri kwina mbeca hihi mutakimarihite ari horo igie the counties tonda twaigwa gweta council of governors ukina no tukikoragwo nao ucio no ndu umwe tu makauga atiriri tariu akorwo kwina ino iretwo Irogwa Kang'ata kiari kana no kugia na integration gatagati-ini keo na SHA kane kiuria first and foremost uboro wa disbursement ya funds. Yes. No raririkana bill itu ni yagwire na ikigiririria maundu maingi muno aria twabangite ta bururi. Neo challenge ikoretwe igitunyita nginya disbursement ya kumagia mbeca treasury kuthi county government wevoka ni mbeca cia thirikari ni cia thirikari aragweta no actually marari are million no there's progress kwina progress thini wogu tondu ringi na ringi angikorwo ndona away ku disburse mbeca isu from national government ikinye thini wa county government no kono no challenge no there is hope. Okay. Tondo kwina progress ninyo ninjigitu kwina progress nyingi na gweciria manyita mbeca isu nimekubota gukiria mathibitari aria maranagwa ni county government. Iwege ya integration ya Kang'ata Care and you've gone so direct. Totogo nerere ari ha turaina o hawo ikaire ri arakwirira ate arakwirira tiriri kwihoya by the way darugaga agikuma aruga ati no mehoe iko is seamless ati ni it is true na ugune guturageria muno makiria ati ona iria programs iria iraranwa ku tondo irarani bado under SHA ikorwe seamless tukorwe tukigwithania system ciao na system iria turarani nacio niguo andu matigakorwe mena challenge. Okay. Tondo no gukorwo na thini wa county iyo imwe not 100% ati andu monde makoragwa thini wa that care. No SHA no ramenya ni ya kila mtu. Okay. Ni ya kila mtu. Koguo relationship ya SHA na any other program iria mangirana nako itingikorwa detached. Yes. Kumagia kwi the normal kana kwi the main SHA. Okay. Niguo tutiri hari kigo tukia mwisho kuri maitu ndirenda kuga kaundu kamwe muno mbere ya tukera maitu kaundu kuna program ino yetagwa Edu Afya. Okay. Edu Afya ni ndingienda kwira andu ati Edu Afya yakitaga ciana iria ciathiaga high school iria secondary school itiakoragwa na ciana cingi
Edu afya iria esha thaino kana maundu aria ma ciana ni ciana cionde thiini wa bururi mugima kumagia mwana uria e kindergarten uria e primary kana mwana uria e high school. Kwaguo ni enhancement ya kuonania ati guti mwana akatigirirwo thiini wa gukorwo e covered thiini wa insurance thiini wa nigo tutiriheri maitu kuri andu aria turauta wira ungimera atia nyundengimera atiriri wa mubango uyu ni mubango mweru wa gima wa mwiri nyundengimera atiriri thiini wa mubango uyu witu kibeo kiria ungibea mundu waku Christmas ino ni kumwandikithia thiini wa SHA tondu thirikari ni binyaniriritie muno kubeana services iria ciagiririkite niguo andu matetheke matikabinyiririke, especially andu aria me abandi aria makoragwa na kuu maturani aria makoragwa makiturorereria ta anene na niyo ta munene thiini wa Ministry ya Health. I am responsible ni responsible kuonania ati maundu aria monde magirwe ni kuthina mbere na wega ni tukuthina mbere tukimarekebishaga niguo tubote gukinyira baria tukinyite. No ni nyambiririe by kumwira ati wira wakwa ni prevention, promotion na protection. Riendere kinyiriria go protect ni mekinyiriria go prevent. Tondu prevention ni kaundu gaku mwenewe. Afya yako ni jukumu lako. Korwo nduna kioro wake kioro. Korwo nduna neti ugie neti. Na ninyonete tariu thiini wa 22 counties through partnership ni turabotire ku distribute more than 12 million nets across the country. Niguo andu mabote gukorwo makigitira. Hari namba uma uheane njenga hari andu aria meko mena thina andu aria megukorwo mena thina wa Social Health Authority mundu no abure 0800 720 601 0800 720 601. Angikorwo una kathina o konde una kou isagine kana ubandu utangibota gutetheka bura thimu iyo. Asante ni ngatho nyingi muno na twacokia ngatho ni gwitikira guka kwaraniria na ithuĩ na ko ni twagwitite tene uke wire andu uhoro uyu ukira riri riu riria maundu mathire muno no tugugwita ringi na tugugwita tukienda kwaririria kindu gigwitwo non communicable diseases. Oh yes, non communicable diseases thiini wa bururi uyu ni ciambatirire. The reason twina dialysis nyingi ni kindu gigwitwo cukari. Ni uboro wama andu maraguka igwo cio ni agwa ni kindu gigwitwo pressure. Ni uboro wama tugwikatia ni uboro wama twita bururi no uraririkana community health promoter ngwirire bare andi mbere yoka gwatwa ni non communicable diseases ndwambe othimwe niguo tubingiririe. Ni tugwita Screening is the way to go. Thank you. Tuma na PS ni mwandiki mukaru thiini wa ugima wa mwiri Ministry ya ugima wa Ministry ya Health. PS Mary Muthoni Muriuki na no wageithio ni Dagitari Patrick Mariro. Na ni PS thiini wa defense kucia to ndaketheka kugeithia muno ahibirania 13 igiri mutikariganwo ni gutugaga ageni ni amu ni kuri andu manyitaga araika ugeni mate kumenya na hoine tuko tuna muraika umuthe tukiwa na muraika hoine tuko na njuguna wa irimu kuma thanya nginya thaa thita cia utuku na njenga riu twako nayo mweri 3 Januari riu we no amba guikiria riu ni kwamba kuiga thuti thi rucio ni jamuhuri koguo tutigako twi haha nie ni ngakoro haha muthenya wa Friday kama wa kirige o twethi na mbere na kuruga cia ugikuru witu mutindie thayo mungirore magokumia nake Jehova Ngai amurathime. Thank you so